ngatho cia mwanya nä gwä tä kä ra gå ka mwena å yå ngä hamwe naniä na Reverend Maina må thenya wa må thä tå kä arereria å horo wa hinya wa kuheana makeria kuheana irio twambe tå nyite må geni witå å geni ndä na ngatho nyingä må no ngwä cia ndä renda gå cokia nä kä irahä ngä ca twambe tå kanyite å geni marä twa no ngå gä cenjetie marä twa no Reverend Maina kuma God's Mercy Ministry harä Karimbagi South na gå ikara ti keno kå rä a Murang'a County o wä wa Murang'a County ya Murang'a kwairwo atä Murang'a nä kwega kwina mbura ndiokäte nä kwina riũa ũguo mbura no matu maroka magathira siasa no irakähĩa nä å kä onire gavana witå ndagå twarwo igoti-inä rä u å horo wa cira nä å thirire na nä tå rarä na ini arä a twekagä ra må ndå å rä a wahotirwo nä mwangi wa iria campaign wetagwo gacathi wathu na thå ri angä metagwo ahunjia meho mau kuma Kandara tå rerana tondå ti kwega nä å raigua andå mena gä koro kana mena hazira arä a macindirwo tå rakä rana na gacathi na hunjia cio nä tå gwä ta andå a mwangi wa iria nä harä andå metagwo Eva Maina na må ndå igua wä naga tå rä mba twä ho bani etagwo kamandå wake nä Fred ciakwa twoyane tå thiä raundi nä ndä roria campaign tå rå re Murang'a twä re andå makorwo na thayå na mathiä magathurane matige kå igua kä å ndå kä u nä njå no tå kå gweta hau tondå å ndå å cio wä bå rå ri-inä wothe na nä njå å hunjia no teti nä itwaranaga hakuhä må no hakuhä no ndiendagwo må hunjia merio nä å teti endagwo agaikara arä nä toro harä a mwena-inä rä u rä må thenya wa må thä ndä twarä kana kå ringana na ndereti tå må thenya wa må thä twarä rä rie å horo wa irio nä kå rä hinya thä inä wa irio kana nä kå rä hinya å koragwo å rorio gå nä å ndå wa mbembe kwina ng'aragu na nä må rona mbembe taingä affect siasa hihi kana no akoti kwa affect siasa ri twagirwo taru kwina ng'aragu ri andu magirwo gwikara ng'aragu ndiri itherå ken ng'aragu nä kä ndå kä endaga kå rorwo må no na mä ena yothe tondå gå tirä kä ndå kä å rutanda wä ng'aragu nä må ndå å tarä wahuta nä njå ä ndoä ken no ng'aragu nä kä ndå gä thä na må no ona å horo å cio nä tigä kå yona itherå na tå thaithe andå aitå matige gwä ka siasa na å ndå å cio wa ng'aragu tondå kå rä andå me igå rå na nä kå rä andå marä thä na rä u kå politicize na ng'aragu nä gå thå kia maå ndå na nä gå thå kia andå ngoro å guo å horo å cio arä a maranjigua kana arä a marendorera arä a concern marä president na deputy arä a marathurwo nä mekå batara å horo å cio nä no na therio na wagä rä rio forever andå matige kå hå ta ken tondå ng'aragu hä ndä ä rä a yoka na må no må no nä nyendaga kwaria na mandä ko he ndungata ya Ngai må ndå tani må ndå wa Ngai wahå tä te handå etagwo Elisha na rä rä a må ndå å cio ahåtire biå nä athiaga na njä ra akauga akaigua nä må hå tu no nä athire akionwo nä må tumia warä mwega må tumia må tongu må tumia warä na indo ciake na må thuri wake no akä må nyita å geni akä mwä ra we må ndå å yå wake nä amå rorangä te mandä ko marauga nä amå rorangä te må twä roreri no athomage athamaki wa kerä inya hau inyanya å guo arorage å horo å cio athamaki wa kerä inya inyanya atä rä rä a amå thaithaga kana rä rä a amuonire agä thiä nä onire må ndå å yå nä mwega mbere nä må ndå wa Ngai na nä må thingu no akä mwä ra må ndå å yå akä discover nä må hå tu akä mwä ra må ndå å yå wa Ngai kä rå ra gå kå gwakwa ngå he tå irio twanda o tå irio tu må ndå å cio rä rä a wa Ngai rä rä a thire akä rä arä nä aiguire wega na nä akenire ken na rä kia gå kenarä na ikaraga gatuä kä rä kamenyeri mutumia uria akiona mundu uria ni mwega ndiikire onire muthenya ucio wa mbere athire gwake ndio mundu ni okaga gwakuria mbere ugatua itua na ukamuiga ngoro-ini yaku aria wamuiga ni amuigire handu hega na kiuga tari enda kumuonera hakuhi akira muthuri wake koguo njitikiria my husband mundu uyu wa Ngai ni mwega na hindi yo raigua rauga uguo ri muthuri ni mukuru niguo mandiko marauga muthuri ari mukuru to guthii hau kianda ari mukuru no na muthuri no ecirie maundu mangi agikorwo ari aria matari guku kwega muno no muthuri agitikira makimwakira kanyumba handu ruthingo iguru aikarage ho na gathiaga mena gahazi wake magoka magakoma hau no nducu ni wakenirie Elisha muno kuheo irio cia nda ndungata ya Ngai ndanakenio nĩ ngari ndanakenio nĩ mbeca ndanakenio nĩ kĩ akenio no kũhũnio oda peke yake rĩrĩa ahũnire nda akĩtua kuma kũu akĩranga hacite ta mũtumia ũcio agĩtwo mũtumia akĩũrio mũtumia nĩkĩ ũtari akiuga niĩ ndirĩ na thĩna niĩ ndũraga kũrĩ andũ aitũ ndirĩ na problem
Gehazi ri ari kanua no ndi kana Gehazi ni athire nginya kenyitwo ni mangu ni ageragia muno ndungata yagerera handu ri nake agacoka mwena uri ungi ndikona wagera murata waku na wagera handu agacoka kuona Keni ni agwaga ni kibaba na indo ndugwaga okaje guthukiria ni guthukiria akwa ni gwaga ni kibaba na uri agetikio na hindi ngikona agikorwo ni maitho bani aka doubt riu Gehazi ni gwa gikaga ni akimenyete uyu ndari kihi ona mutumia akiuga ni ndire na thina na agithi Gehazi ni washautire akiuga atiriri ndari kihi Elisa akiuga mwire oke akimwira we mutumia uyu ni ukagia kihi ihinda na mathaa ta maya ni ugakorwo naki akimwira we mundu uyu wangaitiga uthaka nani tondu muthuri wakwa ni mukuru Keni mundu ucio mutumia ucio ni aheirwo kihi ni ageire na kahi na ndari nari mutongu ni tondu tu akuheana irio tu ni irio ciatuma ndungata ya Ngai ya murathima ya mwira riu ka muthuri ni mukuru kana ti mukuru nie ndioi uguo Ngai ni okiragia nginya andu akuru magatuika ta mwana Ngai no arathime ni kuheana tu mundu uri uraheana thi uheane hari mirango ikuhinguka he tu uri otari ona wakora mutu ucio haria wa ukora raithiri tiga kugura thi ukendi let we want them tondu ni mutu ucio ni uraga Keni hindi no rona thirikari irathini ko hari andu matari maragwithia mutu na marera andu aya wathi kugura mutu ukerwo urenda mutu we wake wanaite thi ukagura TV-ini ugwika atia koja kuri mutumia uratwarikiire haha athire kugura mutu akiro thi ukagure kwa Inooro thi ukagura exactly riu nuona thina ucio ni muru na no ukurume no uri urahe muthini he mirango Ngai angihingura na aria maheanite sofa Ngai aramarathima na aria marabanga guthii kuheana Ngai amarathime twagirwo ni gwika atia makiria kuri andu aria athini makiria tondu undu ucio no nyende twariririe muno tondu ukoraga he gitonga kihitukaga handu kibeca muno makiria kigite irio ku fridge ciothe ni jihoru no hau thiri he muthini utari ona gia kuria ni hakubatara Keni riri mundu ekugia ukindwo na ngo ni itura ri ni kubataraga mundu ugathondeka mawira riu wathondeka mawira ukareka mawira macio andu mokage to nginya he mundu direct uthio muhe no ukiriete mawira ku gwaku umaheage wira nie tani gwako for example nie gwako ndenjire mai Keni na mai maria ndenjire matire cumbi ona atia na ndihothagira thitima ici hothagira solar mwaki wa solar kuruta mai uguo no wona ndire kindu ndirarehe gwa Kenya Power nie Keni gwakwa fara-ini fara kuri andu mageraga zikirite mai ma free andu aku magataha mai wona mani na makahurirwo matangi agwitu haria Karung'ang'i magataha mai mathira makahurirwo no matirihaga ona ndururu na ciringi imwe uguo niguo mundu abataire guikara na andu aria matari na hinya ngumenya ati taru no menyere gukuhe kindu ngakuhe umuthi ngakuhe urucio kahane tari kamenyeri riu nginya ndakoima ri ukaje kundakarira tondu ndakoima na Keni mundu uri ono ngimuhe muno ri hari andu ngihe maririkanage tiwe dukana noge ne kuheana ni mandiko ma Ngai maugaga uguo Keni no muthe ndurenda guthoma mandiko ka utathire kanitha Sunday makiria he karugano kau ka mutumia mucinemu nyukwende gwathoma mutumia nowe kana kake gacokire gagikua kahe nowe githika kahe kau erirwo ri niko ge gukua na ni agucoka makagia ndugu na muno na Elisa no agakorwo thoma Keni haha athamaki wa keri 8 ta thoma igwe ohoro cio athamaki wa keri 8 inya thoma aga ndina mehia maingi muno tondu ndirona inya hariri kana ne thoma hau ndaku ni 8 8 thoma 8 hau na wikinya atiri ati muthenya umwe Elisha akigerera Shunemu handu hari mutumia wigweta nake mutumia ucio akimuhatiriria hitukira ho ahitukira ho agakerura kou ari irio nake mutumia ucio akira muthuriwe o atiriri ni nyonete ati mundu uyu uhitukagira haha haitu tumuthondekere kanyumba kanini haha ruthingo-ini iguru tucoke tumuigire uriri ho na metha na giti ona muti wa kuigira tawa no igwe ni mamuthondekera kanyumba gugituika atiri ati o hindi iria oka guku gwitu agagitonya ho na gwikinya atiriri ati muthenya umwe agikinya kuo agikerura agitonya kanyumba kau agikoma ho agikira Gehazi ndungata yake atiriri teta mutumia ucio mucinemu nake agigitwo akirugama mbere yake nake Elisha akira Gehazi atiriri takimwire o atiriri tondu ni tutugite ri ugatwika maundu maya mothe ri we nawe ukwenda wiko atia good thoma riri hau ukunjuritie riu thimo tuthome thimo Ken tuthome thimo 19:17 na muturere no athomage thimo 19:17 muigweri muthinitha ni thimo 19:17 thoma Ken kiuriko no kunjirite 17
17 kamuno ga 17 nikio ndio kuriti haha 17 haha iguru muigwiri athenitha nigwatio aragwatia Jehova na wega ucio wake we no akamuriha. Good, that is the position. Niwe wori atiriri kana no he mundu tuike tari kamenyeri watu kumuhe muhe uyu nduramuhe ati niki tiga ona kuheana ken ona wire toyu wandikitwo ni Inooro ta urute fiutare waku na ndukana igwe kiria kia ngoro kaundu kau keho mandiko-ini ati riria uraruta wira uyu nduge kiri urari hoti kiiganu no hari undu ungi Ngai arakuriha na njira nene muno mundu uria ndukanatire kumuhe na ndukana igwe ngoro ya kumuhe tondu nduramuhe agakuhe no ni uramuhe Ngai agutamburukiria guoko na njira ingi. That is the position. Haya tariu kuri andu mauga atiriri ni ndutaga taithi ni thia kanitha-ini ni ndutaga gacunje gakwa ga 10 oreka kwagirire koguo ni ndingithie ngiheanaga indo ciakwa na kuu barabara-ini. Yeah, that is additional ndimateithie na mandiko na ndimateithie atiriri taithi ni taithi na ndukana he kionje mbeca bara uge ni taithi icio ti Ngai wahe ni kuheana waheana ni kuri taithi ken na ni kuri mbeca cia guteithia muthini toyo urerwo ona no mathamage the free 41 the free 41 the free 41 no yariti horo cio ken na kuhe muthini yo ti taithi taithi ya Ngai uba ngiuga atiriri tondu reverend ni njui ni ari gakari kega ri na ni ari kamugunda kega na ni njui ni ari tuindo twake ri ndi guthi kuruta gwake he shukura icio ti taithi tigo taithi wa taithi atola reke ngwire ini ken mbeca cia kanitha cia gicunje gia 10 ri ibataire kaguraga migunda ya kanitha igaka makanitha kana tariu nona gwitu gwako mucini ndiraka pod thutha wa gukora ruria fatithanagiria ken ri turathire turakora nguo cia mutumia ciothe hau haria kimorori turakora tatha turakora thakame turakora tutinimenyeka mutumia ucio o aiketio kurwo thiini nona mai macio mari na thithi muno kufatithaniria turathondeka pod mucie ya kanitha ciothe ti ya God mercy tura mugunda gwakwa pond kana swimming pool egwakwa style ya swimming pool no irakwo kirikigo gona gya kufatithaniria koguo urenda kuga ati mbeca cia kanitha irutaga wira kanitha icio urathi kuruta farati mutheni icio ni mutheni uyu waheti icio ti taithi icio ni wira waku ucio taithi ya Ngai no ukariha na ndugakua utarihite taithi keni taithi ona we anga ndurutaga riu no wakire njiraga ndumake kathanduku wake kathanduku kega wigaga taithi wona tugiguthikari turehe tugwikira hau utware iguru na nikionaga gwe kanitha njugi makaga kanitha haha na magaka thibitari haria tondu ni moya andu amwe neci na Ngai ametete ici thiini wa ibuku ria Maraki ati ni muiyaga indo ciakwa taithi undu wonaga ati ukirigiriria toguo ndameraga mathome Jeremia 17:11 ati marigiririo kahana tari kirimo keni taithi ici ni ucoka gugathie nacio thibitari wikagwo blood dialysis ugathia nginya India guthondekwo mirimu ti mirimu irahagwo ni Ngai ta ni mathomage gucokerithia ki ta mugwanja 17 mugwanja 15 ati na ndikamurehera andu aringe njoru ta iria cia Misiri moyo uhoro wacio mirimu ni Ngai urehaga akirehia thiri uria no nginya ukome thibitari uhuthire taithi o yothe nginya thire no riu thina ona ti aruti a taithi thina ni ahunjia aria aici ja thina ti andu a taithi rugicire kiu nikio gitumaga nginya andu maremwo kuheana magakua ngoro tondu muhunji uri uratwarirwo ri ndari na wira wa kanitha raigoga kanitha kamwe Nairobi ga show off no ndurathina guku icagi-ini keni tariu kwira twi kanitha koibe kukia deri twi makanitha keno gatitu ma God mercy turageria gukinyira na kia marakua ni njohi besicho no nginya itwarwo ku cirute wira wa Ngai otherwise go cirutithia wira ongire that is wrong tugicokorwo haria ndereti-ini itu ya riri twamera na 41 emwe hinya mutheni gukenari ni uria ucayagira mundu uria utari hinya onake muthenya wa uru Jehova no akamuhatura wa muteithie kenda igwa we anga he uheaga na riu ni uraigua ta kunogetie tondu menya ndiramenya atiriri wahota ukaira ngoro he murata wakwa ani njui no murata waku na erega kunjuria atiriri ng'ania riu ndi muhete muno nyamuhe piu haria ndaramuhe akamuhe ona ndaramuhe akamuriha ungikenda weka kuheana please heana no tigire Ngai undu ucio ni undu wa Ngai haya Efeso 6 ni methaga kindu Reverend he athuri mehoi na ni wega gwitu gutiri athuri tacio ko gwitu gutiri athuri tacio no kani ndandikitwo gukama nie ndakamaga kanyagia
kanyagia haria kanyagia no ine kuo gwito wakaheria kire wa tukuagira iria kani gikametania kanyagia miaka iri haya no athuri meho marokagera rucini kiroko tene ya mairo 10 makagerera mucie makauga no ni kuri athuri taje ni makauga atiri no kuhituka nguhitukagira yo na ndiuma na urugi murugite gacai umuthi rucio agacoka goka kauga niona ndinyuaga cukari nigetha arugirwo gatubia kega andu tacio ndigukinya nogio ni ona ngienda guteithia kwaria ma reverend Ken kuheana ati Ken tiga kugia wiru na niguo muthaka wiru Ken ti mwega aca wiru ni kioria kia mahindi niguo wiru andu aria me wiru fiu barwaraga kanza ya mahindi ni ndiguthomera mandiko maya wiru urehaga kanza ya mahindi Ken ungiretwo kuheana indo icio ti ciaku ni cia Ngai ingikorwo ndi no hoti ucio wa kuheana uguo muno ndi na kanyamo kanini gatigarite kanyamo kani Ken tarau ni ndi na bebe thito hari andu manokire ira gwitu ndire na delegate yakwa ya kanitha yothe gukire andu makuire bebe ku ndamatiga rucio ntothia kanitha thaa 12 mahura bebe makua kumaheto na ndiramaka kana iguthira tondu igithira Ngai witu ni egutuhingike Ken tukana noge ni kuheana reke njuge njigite muthithu na ndiracirira okari ona hanini njigite muthitho wakwa ngamenya atiri nie ndina marebe 15 ma bebe na ici ni cia kuria nie na ciana ciakwa gucoka heane njoke ningi na nyinya nje kuhoya that is the position reke tuthinike ithuothe Ken heana ona ungikona nguo igire he ucio emwe Ken ndirorire andu haha atiriri turona mundu witu agithinika mwikage harambi mukaigwa mundu athinikire mutiramuria niki kiramuria in fact mundu uria ingira nyumba eita na cia okoraga ciana nake eita true mugacoka kuga ena ari kone araririe arenda gwaria gikaga ati muti ore mundu wanyu mwene na stress na depression mutimure Ken ni kikira guthenia agone irio ndu muhe muthenya ucio Ken wahonokia mwana ucio gukira tweterere yurage eke maundu maingi kana tweterere agia na murimu tuguthi guthondeka india twitagia andu mucango kavatu prevention is better than cure uguo ndukana noge ni kuheana Ken dereti tu muthenya wa muthi mwiroreri ni ya uhoro wa kuheana gukorwo wina ngoro ya kuheana exactly kwaga gukorwo wina ukari ndaiguaga cucu witu akiuga ati mukamukari akarangaga maitho ta mangari ni ona ndari riri na no akue nuona mundu cio wa maima Ken imundu imwe cia hujia ha ciekire oguo ndika no athamaki tuguthoma hau mbere ithathatu Ken imundu ici ciekire oguo Ken igethie ciari na munabii oyo Elisha oyo ona ngano o Elisha oyo ri imundu ikihuta ciahota wega Ken ndire ciahotire ri agiciire kai oguo thie iginya roi muthie mwethe irio tungiria Elisha agicoka girigari amen ha ni ho guthoma Ken hau oguo muthikiriria ni athomage riri athamaki wa keri inya haria 38 ni kama ni 38 ni kama ni 38 na Elisha agicoka girigari na kuo kuu bururi-ini ucio gugikorwo kwari ng'aragu nayo thiritu ya ario a anabii agikorwo aikarite thi mbere yake nake agikira ndungata yake atiri hagira nyungu iria nene uruge urugire ario aya a anabii irio mundu umwe wao agikiuma agithie ngamba-ini gutua nyeni akiona muti utambaga agitua nyamu itari tamage mage niki mage githeti manyani mage mara makora githaka mathaka mahana magiriyo agetua eni no giki kiari kimundu kimunabii kia Elisha ari ndungata ya munabii no ari andu aya akoroku no wana andu ange mairaga irio andu ange maitagwo ni nyama magakiria no ararorere ri thani nigetha o yangi ni citaga mundu leu uyu nake irio ciahagirwo akiona ndehuna akigwa meragutijega Ken akiona ndehuna na ni umwe wa nabii athire mugunda akitua manyamu mangi akiongea nigetha irio cinge magikira irio ni kai cingikirika na ndirona haha mariko makiuga ati agitua manyamu mahana mage agiciuria nguo-ini yake akuite na nguo no ri hiciaga macungo igakuo guo kana ugatua manyani ugekira haha athire akifororera agithia agicikeranga agiciikira nyungu-ini iyo ya irio ni undu matia cimenyaga one ng'aragu kan cost you ni gukua mangi akuire othe mangi akwire hau no munyaka muno ni mamenyete makera ndungata no ya Ngai makimwina mundu wa Ngai twarana na ithui I'm telling you Ken andu acio ni Ngai wa mateithirie agekira kamutu makihonio icio ni consequences cia irio mundu ucio ni mairio no akue kana orage ciana kana urage tondu turamenya ng'aragu yo ikinyite ha Ken
ona andå aya maiyaga må ndå ndaiyaga nä kwenda ciana kä niti njä rarä rona ndä må honoku guo ndä Maina na nä njugaga cirarä må thenya wa mbere wa kerä wa gatatå na mwarangu ahete ng'ondu hau bara nä kå inå ke atarä gwa thutha kå gå rå njoke honoke haya na nä kä gä tå maga njigue må ndå akiuga atä rä rä wendia å rigithathi waku nä å ndå wa irio cia nda yes tanja kubu githä ndwonire ndiria urigithathi nä å ndå wa ng'aragu ndä rä itherå ona yakä å ragithirie må tumia ruthi ä mwe må twä re å rä ndathomage ruthi ä mwe akå rä må tumia warä må thaka na rä twa Naomi nä kuga gå thakara Ken må tumia å rä a kang'aragu kani kau ona karetwo nä mandä ko kang'aragu kanini Rahabu rä akä aga gwä tä kä ra itua rä a Jehova hau ngä hunjia niä kanitha-inä rä u itekwarä ria andå å guo rä njä raga andå matigacenjio nä mä cenjerie tondå Naomi acenjirio nä må cenjerie nä ruthu ä mwe acenjirio nä må cenjerie kang'aragu kanini gakä må cenjia agä å kä ra na må thuri na ciana morä re bå rå ri wa Moabi morä re kang'aragu kanini å guo ko harä må ndå warä ho ateithä rä ire ruthu kapirodi kau kanini rä å rä a må ndå gwä two Naomi rä nä angä tå ire ho we na må thuri na ciana nä tå gä thomaga å horo wake no rä u tå thomaga mathire bå rå ri wa Moabi magä kuä ra kå u må thuri agä kua ihä ciake igä rä igä kua acokire gå coka na må irä tu å cio wä tagwo Ruthi no ngä wetagwo Olive anake akinya kwao rä nä acenjetio beyond doubt Ngai agä tua gå gå cenjia agå cenjagia biå ndå gå cenjeka å guo agä coka kå ndå kå rä a mera må tikanjä ta Naomi tigai kå njä ta rä twa rä u njätai Mara kuga kä ndå kä rå rå nawe ndå getereria å cueke kä å ndå ndå getereria akuithie ciana ndå getereria akuithie må thuri Ken anga gwä kå ndå rende tå kaheane må tu nä tå thiä nä tuge atä rä rä tarä u bå rå ri-inä witå kwä na ng'aragu nä gå koretwo na ng'aragu nene må no må no nä kuga nä andå mahätä tie kana tarä u ndarora mabuku maingä mandä ko-inä rä ng'aragu nä ta Ngai warehaga akarehera ndå ng'aragu tondå wa gä tå mi gä kä na gä kä nä å kora kå ringithania no å ringithanie ng'aragu itå ya bå rå ri na ng'aragu iria cianoneka Bibilia-inä no mathomage Thaburi 105 mathomage kä ndå ta 16 Thaburi 105:16 Ken thome rĩu aya 16 Thaburi 16 mũtwĩroreri 16 Thaburi tũgũthoma Thaburi 105:16 please 105:16 Keni ng'aragu na mbara 16 ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ agĩtĩra bũrũri ng'aragu agĩkĩnina mwĩhoko wothe wa irio nä Ngai nä Thaburi 105:16 akinina mwihoko wa irio adifendaga Jakubu karå rä rä karä ka Jakubu nä kwa difendaga rä u arä a mamarigagä arä a magiragia mathiä rä amahå raga na ng'aragu Ngai ahå thagä ra rä rä thanju cia Ngai na nä ko ngå merä te mathome gå cokeria Mathani 7:15 atä nä Ngai å rehaga mä rimå nä guo Ngai ahå thagä ra ng'aragu mä rimå na mbara ng'aragu mĩrimũ na mbara na maĩ mbura ĩno wonaga ĩkiura kanina andũ icio nĩ iherithia na Ngai na ekaga ũguo nĩgetha rĩrĩ ta rĩu nĩwona gwĩ kũndũ Keni gũkũ bũrũri ũyũ na nĩ njũragio nĩ andũ Gorio Lef andũ aya anaha tũkameka atĩa mũtirĩ ũndũ mũngĩmeka Keni andũ aya mwa contain ng'aragu mũgathiĩ thirikari ĩgathiĩ na irio ĩkamahe irio makahũna bas mahũna makoraga na wene rĩu Jesi yuhire na gũkũ nä å rä a moraganire Jesi nä gå thiä na contain å ndå å cio ä gä coka kuma kå u rä bas magakorwo nä må rimå nä wanyita må rimå ningä å gä coka kwehera rä nä wacio rä u ningä å kaigua nä marå irio wenyere rä u andå acio nä Ngai wä ambararagia nginya andå makamenya Ngai å guo bå rå ri mwana ona wa namba wagä a mbara wacoka wagä a ng'aragu må hoi Ngai nä arå game ahoe Ngai ti kwega yes å guo no tå ringithanie mbara kana ng'aragu ĩno na hihi maũndũ twagĩte gwĩka ithuĩ ta bũrũri kana twĩkĩte tũtekũmenya kana rĩu rĩrĩa ũkuona andũ makĩrehwo kamera-inĩ haha atĩ mathiĩte kwago kũmathia kĩrĩra-rĩ atĩ mathiĩte kwago makaraugurie mahotane ithurano-rĩ karĩ kĩĩ tũreka Ken ithe ti Ngai cia mbari tũrahoya rĩu tũngĩgĩcoka ithuĩ ahunjia na ithuĩ tũkanĩrĩre twambĩrĩrie kũmenana-rĩ bũrũri ndũrĩ na thaithanĩrĩri no maũndũ mothe ma bũrũri magĩragio nĩ mahoya please ona gũtuĩka ahunjia matiĩkĩrĩirwo mũno no bũrũri wothe mandĩko ma Ngai maratwĩra wanagĩa na hoi Ngai wanagĩa na atarani we are done we are through mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene tondũ ndĩ mũgatoriki ona wakorwo nĩ ũgeragia kũngucia mũno kanitha-inĩ niĩ ndĩ mũgatoriki we na nĩ kwega ta rĩu nĩ tuona andũ kũrĩa Nyahururu magĩthiĩ nginya kũrĩa na Mũgongo na marathiĩ magũrũ
icera riu riothe riria witikia undu ucio no uhota gucenjia kana ni ucenjagia kuu nita kwenyerekia Ken ni tuhingaga kuria ona ta ithu ugakora mundu ndararia nyama thiko 40 ithui ona ugakora ni turahinga 10 days thiko 10 utare waria unyuaga mai peke yake 10 days uguo wona magithie haria githe nduguo mundu ucio ri auga guthio ni gutumaga mundu ona ari na mathina maingiri mathire uguo mareka ni ithaithana he Ngai ni mwenyewe ndita Ken wakora no ndurie marugo kwa nyumba thaithanire bururi ndinyika ni uguo we milioni 70 Ken mandiko marauga atiriri mathayo 6 ati na riria ukuhoya ri tigaga kuhoya ta irimo ona tigaga kuhoya matuhuhu Ken ate ugage Ngai teithia nuona uria ngaragu enenehire riu ni andu urera gwaku gutina rio ucio ni ubuthi we hingire gwaku nyumba mutwiroreri ni athomage mathayo 6 ate na riria ukuhoya ri tiga kuhoya matuhuhu we hingire gwaku nyumba uguo wauga Ken we hingire nyumba gwaku uhoye Ngai uria wi hitho-ini na ni egukuhe ngatho ona ndugatithio githikwanirira na guku bara mutwiroreri ni athomage mathayo 6 niguo haroiga Ken uguo riu ihoya riakwa ni ndita mundu kiumbe ni weke ni wakuraya ona ngo ni wekaga atia kana ni unyuaga kando nyuaga riria wothe waturia maru Ken hari muraika ukoragwo thutha waku na ni akumenyagirira na solonga zireke gwire umuthe Ken ona andu aria metaga andu ehia matige gutiri mundu mwihia na gutiri ni urikora kimwana kiuragitwo hana kiuragiire uri ungi haria nyina ugaga atia ndukamurage tige kumuraga niki tondu mwana uyu wakwa ni ngumwarira no wene ni oragire I'm telling you today thakame ya Jesu no jigu na gutiri mundu mwihia na gutiri mundu gutwirwo ne ufati gutwirwo ne mwihia afataire kuheo ihinda erire ona aria menjera mehetie matibataire guitwo mundu ucio ndehetie ni kwenda angeo ihinda erira ri niguo Ngai akenaga muno mangirore free Ezekiel 18 no makore Ngai akiuga ndakenaga mundu akuite period Ken ni urenda kuhoya muno reke nguthomere mathayo tariri ta 6 kindu ta 5 na hindi iria mukuhoya ri mutigatuike ta hinga tondu cio ni ciegerageria ni cithia kuhoya irugamite thinagogi-ini na magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu mugwanja na ningi mukihoya ri tigagai kuhutaga ni mathayo ndirathoma 6 mutwiroreri mugwanja na ningi mukihoya ri tigagai kuhutaga ta uria andu aria anduriri mekaga ni gukorwo omegerageria ati ni mekuiguo ni undu wa kuraihia uhoro wao muno Ngai ria turarire mwathani rora tutirega kuria riu icio ni andu uthiaga muberethi ugithabia ndu wonaga andu marakorora uguo magatheka ona maramenya ini urakimaheirie uhoro na we ru wonaga ati tari kuhoya urahoya silently ni mathayo 6 Ken hau ndaguteithia ukahingira nyumba ugathaithane ona ni ukahoera by the way no kahoera bururi no kahoera thayo Ngai ndagua Ken na ntukuhutia tondu ni ciana citu ukaigua kuria Kayole Dandora ukaigua te kwina anake anini meyungite na anake acio ni marathini andu wacoka ukaigua te ciana icio ni cianyitwo ni cioragwo kana ni gwathia atia tugwika ate ni tondu wa ciana icio na ni ciana citu ciana icio nyingi ni brothers citu kana cousin citu kana ciana cia ciana ituciaranirwo nao tugwika ate ni undu wa ciana ici Ken hena kiriga kinene muno tondu urathi ugakora thirikari ri bana irahingurwo muthenya na kuriona ringi kanitha irahingurwo muthenya ingi ukakora na ringi kanitha andu tiguthoma marathoma maroni horo wa nduthuki na maundu maingi ukakora kanitha ira ni irahingurwo ukakora ba irahingurwo muthenya no kanitha gaka karakirwo hau ka mabati Ken ri gatire ndo gathina mbere gatire ndo kaizi gagezgist niye Ken kanitha wakwa uri munini muno kario bangire ni njiriga gutwarira Mr Mutonyi are deputy wa CID those days nedi ndamutwarira mucinga ni ona itoyo ria mucinga hana ngathaithana ke makarehe micinga ngamutwarira na Mutonyi ndamutwarire kuria CID hindi ria yari na haha guku kwa Firearm ngimutwarira nie ni njui uria kanitha eteithagia Ken ciana ici ona makanitha maingihe gukira mbaci ingihe gukira ati mararegurate makanitha bairaregurate no na irahingurwo muthenya kogo tugwika ate ntoro wa ciana ici makanitha ciana ni tumo kanitha-ini tari twina seminar cia ciana please aciari tondu kundu guku Ken ti kwega ino ni lesbianism haha ici ni gayism project X na ingeiroka Ken ici ni kundi na ciana cina thina ciana ici no tucibundithiria mureke ciaririo
tondu tariu ciana icio ri ona ciana nyingi itethekeire Inooro shwari tondu ni gukuritwo na tarania ingi muno Inooro na madagitari na thomithania ingi muno Ngai amarathime tondu ni marutaga wira munene muno na ni ngwicirio na mundu ono muciari uria wina nyumba TV gwake ndigwiciria no arute Inooro ekire TV ingi tondu ni no taro mwega o njire no andu magerete noyo Ngai agateithia gugukaga maundu maraiguika ruga ta ici iraiguika he mwana uracenjeka he mwana uramenyera gikuyu ni gwiciria ni wega kunyita mwana ta ucio tarire anyitwo na tutirakereria maundu ma thirikari muno ndigagituhure mwana ta ucio akanyitwo na kerira ukona mwana ucio ndagwo ndugetigire mbere twambiririe na aciari nie mbure magaciari ken mbere aciari tondu urakora muthuri mugima tani handu handwe Maina wakwa tukaria nyama ndiragira ken na ndina kihia ha kiraruire ken mwana uyu wakwa ni ambe tuthie nake ndimutue murata again ndiri aciari gutiri kindu kiri thogora ta murata na murata wa mbere akoragwo ari muciari wa mundu hari mwana uguo mwana uyu rira wahana ta wa mu sideline mwana uyu rira warega guikara hakuhi nake niguo arathie kanywa thigara tondu baba tuonanite nake last mieri eri mithiru mwana uyu kenio na ngo gutire kundu murathie mwire ingira ha Maina ni tutugacere tutukone mugunda kenda kana ni tuthie keno na ngari mwana uyu ni atigeraga nginya kunywa thigara kana bangi tondu aramenya Ngai baba njitari guguthia ekunjuria niki ndiranunga no wanyita ciana ici ikaraga na ciothe agone joki wakwa ngamuikaria thika mwira joki ni wiguaga kuri andu makoragwo kuria koinage joki ngugukora koinage na PhD ri na ndingikuria tondu gugutuika uri ari ni mundu wa koinage no ni muthomu uguo kera mwana atirire agonekana gakairetu joki wakwa muthuri waku ri ni agakuhe indo ciothe nginya ngari nginya ciana nginya ke mwaririe point blank no ni ndi baba wanyu ri ndire kindu kingi ndirenda gukuhe githomo keni ndiratua atiriri mwana uri omutue murata no tige kuhura mwana atukimura gacoka kuria uma akirenda gwa guthie mutue murata mutare ta mundu mugima mutare tare murata waku tondu niwe murata waku mwega thengi muno Reverend Maina thengi ni tondu wa ciugo njega na muthenya wa umuthi ni watwira ciugo njega makiria muno ni kwenda atwaririria uhoro ucio wa kuheana tondu njui kuri andu mena ngonia cia mitu fridge cianyu ciothe ni njihoru na kuri mundu na ararira ni wega ukamuhe na Reverend Maina heka undu wauga ati wakorwo ndina kamutu handu ngwite tutware na we no problem ni ndute tano nawe tano ona ni na twahota kuona mundu ungi ukuga na ndene tano ni tutware tugie kundu kwina ngaragu uko wina ngaragu itekera kwaria na thengi muno ni tondu wa ciana citu iria turarera na cio ciana icio cikorwo ikirorwo muno na gutua mwana murata thengi muno makiria ukamwendaga muno ugaikaraga nake mukaragia ta muno no tikumuhura makofia tukimwiraga thikeni tone guthie abo mutue murata riu no githia out thie na ciana ciaku ukamaragiria ta andu agimari riu tika kumaria ringi ta ciana thengi njitagwo Ken wa kuraya araria thayo araikarangiri marokuragira we na nyumba yaku tucamanie muthenya wa ti muthenya wa rucio gwicien tukuranwo nawe ro hanini no gukorwo ndiro mitambo-ini ya Inooro TV ngiingira icigo-ini itiganite tukimatha mohoro raria thayo mutauri witu na njira ciko ikaine ta Wangari wa Macharia.